nyendaga rimwe kumutonyerera tondu ari na ritana ria gutuika mubea na githii nginya seminary no hakinyire haria ha kwihita akiga ritana riria cenjia akiga na ritana ria kugia na mucii andu aria marumagira ndini ya gatoreki no makwire mundu ni ari ritana ria ithe ugie na mucii kana utuike fatiri riu agiuka muno witu no no mwarimu wakire na maundu maingi muno ma kanitha na kindi munyiti ogenete go Simon Mwiruri ona gukorwo ari murata wakwa kuhana atia Thank you wala jira kwa tubuku Yesu Kristo kubende ciothe. Karibu sana. Asante sana. Ritana ria garukire iguru Thank you wala jaba yawa. No we ni uthomete maundu moko korwo no kuruta mitha no urute mitha ya mugambo mugambo ni tukuruta no mitha ni ya batiri ni no tunyitanire nake na gwitikira na kiria tugitaga baptism of priesthood kana ufatire wafatithio reke ndiuria atiriri riu ko kurito gwa seminary ni tikurito mundu etetwo no kurituhe angikorwo ni gutindikirio atindikirio na ndurekera wiyendeire. It's just like marriage onore ungithie thiini wa uhiki utindikiririo ni andu ndungihota ku enjoy uhiki ucio no ungithie na kwiyendera ri ni ndi na rura rwa kwira ria ngondo ndi ngigwitigira kwana thiana na kwega muno ndakena muno nigukuona kwega muno wi murata wakwa na bado wi kuria gwa CJPC ukoragwo wikiku gwa CJPC ndi murugamiriri wa maundu ma kihoto na waragania kana justice and peace na githungu ni kuga na gikorwo ni kuga atiriri kihoto na thayo karibu sana kwa Inoro muthe ndona we ni uthiite kanitha na already ukahakwo muhu ukiingira wira thinacara ni thinacara nyingi riria mithe gutongoragio ni His Grace Archbishop Anyondo Holy Family Basilica twambirie mitha 6 on dot yes ndio niko ndio tukwiraga andu karibu sana thiri wa tafadhali ya Inoro rucine riu ni gucoka thi hakwo muhu ithaa riu ringi no riku mundu reyuria kuhakwo muhu kana significance ya muthenya wako hakwo muhu na kuingira ihinda riria kwa resma ikoragwo ariki. Thank you muno kiuria kiega muno na ni ngwenda gukugeithia Njoroge na gukwira ni ngatho na ni kunjita guku tiko ingi twitagwo na gutwita ni tuigua twakena na twanyiha na riria twi haha ni tukugeria guthathaura maundu maya nigetha akristo aitu na twagatoreki aitu akristo aitu tondu ri ni ritana ria Kristo we mwene riria ambiriirie kanitha one thiini wa kanitha gatoreki ni kuri kindu gwitagwo liturgical cycle liturgical cycle ino ni kuga kana liturgical calendar calendar itu kana calendar ya kanitha wa gatoreki ni ya mwaka mugima na ya mwaka mugima ni tukoragwo na miaka itatu thiini wa kanitha na wona twathie mwaka wa mbere wa keri wa gatatu tukoragwo tukavite Bible yothe from Genesis to Revelation ni mwitaga mwaka A mwaka B na mwaka C koguo mwaka A tukoragwo tugithoma injili ya muthure Mathayo mwaka B tugakorwo tugithoma injili ya muthure Luka na mwaka C tugakorwo Mariko na mwaka C tugakorwo tugithoma injili ya muthure Luka ya John ndithomagwo ya John ni thomagwo ihinda riothe ria Easter kana ni mwaka A kana ni mwaka B kana mwaka C ndori go ndo amuru kora to those 7 weeks tukoragwo tukavite John na the Act of the Apostles yes hindi no kwa resma ginya mathomo ma injili macenjagia magathomo ma mutheru John yes na gathomo mikire atumu yes haya ni ndu wa mundu gikorwo ndara ndoi kana ungenda kumenya niki gituma mugi atiriri muhake muhu no mwacoka mukera umite rukungine no gacoka rukungu-ini. Thank you ugwe ndakwira cycle itu ri yambagiriria na ihinda ria riukiro thikũ mĩrongo kana wiki inya mbere ya Christmas tugacoka tugakũngũĩra iciarĩro rĩa Kristo ũrĩa wokire kũrehe ũhonokio thĩinĩ wa thĩ twarĩkia hau tugacoka tugathiĩ ciumia igĩrĩ kana ithatũ tugakũngũĩra tugakũngũĩra iciarĩro tugathiĩ ciumia igĩrĩ tugakũngũĩra Holy Family tugakũngũĩra Epiphany tugacoka tugakũngũĩra ũbatithio wa Yesu tukahinga ihinda rĩa Christmas tukaingĩra ihinda rĩtagwo ihinda rĩrĩa inini rĩa mũtugo ta rĩrĩa tũrarĩ narĩo kuma ira njoka na hau thutha wiki mũgwanja wiki inyanya kana kenda tukareta the ordinary time na tukorwo tugĩkĩra nguo ya green rĩu kuma ũmũthĩ as Wednesday tukambĩrĩria ihinda rĩa bata mũno tetera mũndũ tathiaga kanitha wa gathoreki angĩona batĩrĩ ekĩrĩte nguo ya green nĩkuo nĩ ihinda ordinary is ordinary time ihinda rĩa rĩũkĩro gĩkĩraga purple na rĩa rĩũkĩro nĩ gweterera Kristo aciarwo hĩndĩ ya Christmas 4 weeks before Advent haya koguo hĩndĩ ĩyo gĩkĩra nguo irĩkũ egwĩkĩra purple yes haya acoke nguo cia green ki January ni ki February twarĩkia Advent rĩ mweri 24 tukũrĩ tugakorwo na ihinda rĩa iciarĩro tugacoka nĩcio thikũ icio ndatarĩria hau kana ĩgacenjia ĩgoka white na kuga joy kana gĩkeno na kũgĩa na
purity no theru wa ngoro na wa mwiri. Haya rĩu tugacoka tukanjia kwĩharĩria ũhoro wa Kwaresma na nĩwe no twambĩrĩria mũthenya na ambĩrĩria na kiumia kĩa makĩndũ nĩ kũringia karĩria na kĩama kĩndũ tũgũrũ kuma rĩu yambagia Wednesday ĩgathiĩ hau one na nĩyo ngũtarĩria hanini mũno haha. One, as Wednesday nĩ kĩambĩrĩria kĩa maũndũ matatũ makaru mũno na mabata mũno. Ũndũ wa mbere nĩ mahoya. Ti kuga mahinda mangĩ tũtihoyaga no nĩ kũũrio tũrikĩre mũno thĩinĩ wa mahoya. Mahoya tũgakorwo tũgĩka njĩra ya mũtharaba, mahoya tũgakorwo tũgĩthiĩ thĩinĩ wa sakramenti ya ũiguithania kana umbũri, mahoya tũgakorwo nginya tũkĩmeditate na gũthiĩ kũrĩ nyũmba cia mahoya na kũũria Ngai etĩkĩre kũingĩra thĩinĩ witũ. Ihinda rĩa kũhera is a moment of confession. Ihinda rĩa kũhera biũ nĩgetha tũhote gũkorwo na ngwatanĩro ĩmwe na Ngai. Macio mothe nĩ mahoya. Wona twarĩkia hau ũndũ wa kerĩ nĩ kwĩyuma, sacrifice. Na ti kwĩyuma just for the sake of kwĩyuma, nĩ kwĩyuma nĩgetha ũhote kuona kĩrĩa wagĩrĩirwo. Ta rĩu ingĩkũhengera example nawe nĩgetha ũthome kana nĩgetha ũhĩtũke rĩ, you had to sacrifice sometimes nĩgetha wĩkĩre some effort nĩgetha ũhote kũnyita grade ĩrĩa wanyitire. Koguo na ũkristiano witũ nĩ ũtwĩtaga tũhote kwĩyuma maũndũ mamwe nĩgetha tũhote gũkorwo na ngwatanĩro ĩmwe na Ngai na tũhote kũnyitana nake. No ũndũ ũcio ũngĩ wa gatatũ nĩ gũteithia athĩni. Kĩu weyuma hau ti gĩaku nĩ gĩa gũthiĩ gũteithia mũndũ ũrĩa ũngĩ, na ti kũruta just for the sake, nĩ kũruta kĩndũ ũkaigua ruo. Ta rĩu ngĩgũcokera na mũhano ũcio ndakũhe, rĩrĩa twathomaga weyumaga, andũ amwe metorowe nĩ hĩndĩ ũrathoma ũkaigua ruo nĩgetha ũhĩtũke. Koguo kĩrĩa ũraruta gĩa gũthiĩ gũteithia mũthĩni ti kĩndũ gĩa kũdamp, nĩ kĩndũ kĩagĩrĩirwo nĩ gũtũma ũigue ruo nĩ mũndũ ũrĩa ũrateithia nĩgetha nake kĩmũteithie. Icio twĩtaga ciĩko cia tha. Icio nĩ ikĩro cia tha. Tarĩu tuge mũthĩ nĩ tuge atĩrĩ, ta kaingĩ Friday ciothe rĩ mũkristiano wothe mũgatoreki nĩ agĩrĩire kwĩima. Ũgaikwo ndeima ranjio rĩ ti njikare nayo ati cikare bengi, nĩ ranjio thiĩ he mũndũ ũthiĩ ũteithie mũthĩni. Ũthiĩ ũteithie mũthĩni na kwĩyuma na twarĩa ũyũ ndamwe nginya arĩa ũtoĩ. Yes, na rĩkĩo rĩmwe tũkoragwo na structure thĩinĩ wa kanitha nĩ ũndũ wa children's home iria tũkoragwo nacio na mĩciĩ ya thĩinĩ na kĩrĩa kĩngĩ. Na kwĩna andũ aingĩ mũno Njoroge njokere haha, andũ aingĩ mekaga ikĩro cia tha na matimenyekaga. Nginya ũrĩa weka. Ta rĩu ũngĩthiĩ wathiĩ kanitha wathikĩrĩria injiri mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũkwĩra mwĩtambũrange nguo cianyu, rĩu nĩ ithomo rĩa mbere, na mwĩhige kũrĩa na kũnyua na mũcoke mwĩka maũndũ macio mothe. No kĩrĩa ũgwĩka na guoko kwa ũrĩo, ĩyo nĩ injiri ya mũthenya wa ũmũthĩ ya Mathayo, guoko kwa ũmothe gũtikamenye. Haya, koguo tene kwĩragwo atĩ akristiano agatoreki matirĩa nyama mũthenya wa gatano. Ĩyo yaminaga atĩa? Nyama nĩ symbol. No ũkorwo Njoroge nduonaga nyama no nĩ wamĩona Friday, rĩu nĩ ũka kũmĩrĩa nyama ĩyo. Nyama no ũkorwo we wĩ hau wĩ mũthuri ka wĩ mũtumia nĩ wendete mũcene, ĩyo nĩyo nyama yaku. No ũkorwo wĩ hau na nĩ wendete maũndũ mangĩ marĩa Ngai araiga ũtigane namo, tembũranga nguo ya na igũrũ ũnjokerere. No ũkorwo wĩ hau na ndwendete nĩ ũthũire andũ arĩa angĩ. No ũkorwo wĩ hau na ndwendaga nginya kuona mũndũ ũrĩa ũngĩ agĩthiĩ. Ta rĩu ona gũkũ nginya wĩra-inĩ na kũrĩa tũrĩ kwĩna andũ angĩ matondaga kuona mũndũ agĩ progress, nĩ arĩa tugaga agakũhengere PhD ya gũkũ thĩ ĩtagwo pull him down. Ĩyo nĩyo nyama ĩrĩa ũrerwo you sacrifice yourself, ũcokerere Ngai na nĩgetha Ngai akũiguĩre tha na akuonekanĩre. Wanjĩra kwĩnyerekia, ũhoro ta tũrĩbatara kwĩnyerekia ona angĩkorwo no gũteithĩrĩria mahoya. Hĩndĩ ĩno mũkristiano mũgatoreki arenda eke atĩa? Yes, kwĩnyerekia nĩ ũndũ wa mbere na nĩguo ndakwĩra, na twambagia na kũhakwo mũhu. Mũhu nĩ wa gũkũririkania na nĩ kũnjũrĩtie hau mbere. Mũhu nĩ gũkũririkania ndĩ tũhũ wa tũhũ na wĩ tũhũ wa tũhũ. Mũhu ũyũ nĩ rũri rwa gũkuonia wĩriri, repentance. Rũu nĩ rũri rwa kwĩrira, na nĩkĩo nginya rĩrĩa ũkaima thĩ ĩno kana rĩrĩa ngathama thĩ ĩno nĩ ũkaigua gũkĩrwo mũndũ ririkana ũmbĩtwo na tĩri na ũgacoka tĩri-inĩ. Koguo wĩ tũhũ wa tũhũ ũrĩa mũhu, ona ingĩcinwo haka nyũmba ĩno ĩtuĩke ĩkuma mũhu. Koguo rĩrĩa twahakwo mũhu nĩ rũri rwa kwĩrira na nĩ rũri rwa kwambĩrĩria rũgendo na kũnyitana na Kristo gũthiĩ thĩinĩ wa rũgendo rwake rwa the wilderness akagerio nĩ Saitani. Baithe mũndũ ahakwo mũhu nĩguo onaga haya, baithe no thĩ tũrĩ thiĩri nĩ ũririkanagio nĩ batha. Yes, akwĩra mũndũ ririkana ũmbĩtwo na tĩri na ũgacoka tĩri-inĩ. Ĩyo ĩhũthagĩrwo mathiko-inĩ, no nĩ wĩragwo mũndũ wĩrire na wĩtĩkia injiri. Yes, repent and believe the good news. Wĩrire na wĩtĩkia injiri, wĩrire na ũcokerere Kristo, wĩrire na wĩke kĩrĩa Kristo arenda, na nĩ ũkona ũthamaki wa Ngai. Kuma ũmũthĩ rĩu tũngĩtara thikũ 40 gwaka kũrĩ Good Friday. Yes,
ikoragwo ithiko 40 iria Jesu athire kuria werũ-inĩ. Na then no twarie ũhoro wa number that figure hanini thĩinĩ wa ciana cia Isiraeli rĩ ikiuma bũrũri wa Isiraeli nĩgetha ikinya bũrũri wa Kanani, na ti Kanani na tũtindaga tũkĩrwo bũrũri ũyũ Kanani Badia, the real Canaan. Mame makre na kũrũga the Red Sea that marked the beginning of the life in the wilderness. Kana kwambĩrĩria rũgendo thĩinĩ wa werũ ĩgĩcoka mariga river Jordan, it marked the closure of the wilderness. They took 40 years. Na thĩinĩ wa mĩaka 40 nĩ kuga ĩno nĩ namba nene ya kũharĩria ũhoro wa ũhonokio. Na nĩkĩo tũmĩtaga na gĩthũngũ the biblical figure. 40 is very significant, na nĩ namba ya bata mũno ya kuonania ihinda iraihu kana ihinda iraya rĩa kũharĩria mũndũ nĩ ũndũ wa ũhonokio. Christ himself athire wilderness thikũ 40 atekũrĩa na atekũnyua nĩgetha eharĩrie nĩ ũndũ wa mathĩna na matandiro make. Ĩno nĩ njane ya gũtũharĩria nĩ ũndũ wa kĩrĩa tũkona kĩa bata mũno, na korwo Kristo ndakuire na ariũke na atũtũmĩre muoyo mũtheru wĩtĩkio witũ ngĩrĩ wa tũhũ. Yes, nderwo kũgeithia handũ maranjĩragĩria mũthuri ũcio na andũ nĩ marathiĩ makĩmenya maũndũ maingĩ megiĩ ũhoro wa kanitha ya Gatoleki makĩria ihinda rĩrĩ rĩrĩa wĩnyerekia ũbsavagwo thĩ yothe the whole world. Ona rĩu nĩ ũkũigua nginya ndikwenda kũmĩaria mũno no baba mũtheru nĩ ekũrelease statement and especially nginya ya gũkorwo in solidarity na andũ arĩa mekũrĩa Ukraine. They could be very far away from us but because of globalization kana kĩndũ kĩrĩa gĩtũrehete hamwe na gĩgatũtua Kristo, it is there in the internet ona ngenda kũmĩra no ũmĩone, no nĩ gũkorwo akĩũria andũ mwĩrire ihinda rĩrĩ na mwĩtĩkĩre kũiga mĩro yanyu thĩ nĩgetha mũhote kũnyitithania bũrũri, tondũ gũtirĩ mũndũ wombirwo na ũrĩa ũngĩ angĩkorwo akĩũmbwo nĩ Lesa God kana ũrĩa ũngĩ akĩũmbwo nĩ kĩrĩa nĩ Ngai ũtarĩ ho. O mwaka hĩndĩ ya Lenten campaign gũkoragwo na campaign ĩrĩa ĩratindĩkwo mwaka mũratindĩka kana mwaka ũyũ nĩkĩ gũtongoria, what is the theme for this year? Na nĩ wekaga nĩ kũnjũria kĩũria kĩu na nĩ ngũgĩetereire na nĩ ngũrigagwo rĩu ũcio nĩguo wĩra wakwa ũcio ngwaragia mbere, ũcio wagĩrĩirwo nĩ kwario nĩ mũthuri wĩtagwo Father Bernard na tondũ nĩ ndĩkĩrĩ hana nĩ kĩũĩ hanini koguo nĩ rĩu kĩu woria ũcio woria na nĩ wĩ Father Nguge nĩ warario keno rĩu Emmanuel nĩ warario keno nĩ ũndũ wa maũndũ matigaine rĩ ndagĩka ndakiuga kwanakinya gũthĩnja rĩ gũtirĩ gĩthĩnji ũtarĩ njaga. Yes, twarora harĩa tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri kana ihinda rĩrĩ rĩa Kwaresima kana kwandara Jesima kana rĩo rĩrĩ tarĩa wĩnyerekia, athikabu a bũrũri wa Kenya nĩ matũheage mwerekera every year. Mwerekero ũyũ umaga na kũrora rĩa bũrũri ũhana. Bũrũri ũhana atĩa? Bũrũri ũikaire atĩa? Magĩtongorio nĩ kuga kanitha nĩyo family ya bũrũri. Na kanitha ya family ya bũrũri mwaka ũyũ athikabu a kanitha wa Gatoleki a bũrũri wa Kenya nĩ maratũria ĩtĩkĩrai kũgĩa na ũrũmwe. Kana thimu ĩrĩa nene mũno ĩratũtongoria na nĩ ngũnengerete mũndũ technical nĩ kuga unity in diversity kana ũnyitanĩri witũ kũringana na kũrĩa tumĩte, good neighborliness. Ũtiganu ũcio witũ wa maũndũ na mĩkĩre ya maũndũ nĩguo agĩkorwo ũtũnyitithanie ago ndĩ mũjaru wĩ Mũgĩkũyũ wĩ Mũikamba. Yes, that diversity na kala na religion na kĩ we are called, na nĩkĩo nginya Kristo aririe thĩinĩ wa injiri ya mũthure Johana akiuga aya ũhete nĩ ngũmahoera matuĩke kĩndũ kĩmwe tondũ ithuothe tũrĩ andũ na tũmbĩtwo na mũguanĩre wa Ngai. Thimu ĩyo tũkĩmĩrora wega na kũrora the state of our country rĩ yumanĩte na harĩa bũrũri ũrĩ na harĩa twerekeire. Na heibuku ngũgũtigĩra na nĩ ũkuona rĩandĩkĩtwo nĩ chairman wa commission ya Justice and Peace wĩtagwo Bishop Obara, akauga atĩrĩrĩ mwaka wothe twakuhĩrĩria gĩthurano nĩ kũgĩa na ũitangi wa thakame, nĩ kũgĩa na andũ gũcinĩrwo mĩciĩ, nĩ kũgĩa na andũ kũingatwo kwao, nĩ kũgĩaga na andũ kũninĩrwo biacara ciao, na nĩ kũgĩa nginya na andũ na makĩria moragagwo. Agagĩtũria kana kanitha ĩgagĩtũria ihinda rĩrĩ tũmenye atĩ twĩna ũigĩrĩrĩki wa kũ exercise democracy itũ, no tũkũmĩ exercise tũkĩmenyaga ona angĩkorwo tumĩte ciama mwanya mwanya twĩtĩkĩre gũtongorio nĩ Ngai na tuone mũndũ ũcio ũngĩ ta mũndũ ũrĩa the good neighbor. Na njoke ndĩkie hau mbere Saturday nĩguo twalonchire nyamũ ĩno wega nationally na twarĩ kũrĩa Mũcongali
na thĩinĩ wa injili ĩrĩa yathomirwo injili ya mũthuri ũrĩa wĩtagwo the Good Samaritan. Koguo tũgakĩũrio nĩ athikabu aitũ mwaka ũyũ tũkorwo tũrĩ andũ a kũbarĩrĩra arĩa angĩ, tũkorwo tũrĩ Good Samaritan kũrĩ andũ aitũ arĩa tũratũrania nao. Tikũrora atĩ kana mũndũ nĩ wa mũhĩrĩga wakwa kana nĩ wa kĩama gĩakwa, aca. Ithuothe tũmbĩtwo nĩ Ngai ũmwe na tũmbĩtwo na mũhuanĩre wa Ngai, na twagĩrĩirwo nĩ gũikara kũringana na ũrĩa Ngai endaga. He mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ, mũndũ wa mothe ũratarĩria maratwarana na ndini yake ya ACK kana Mũanglikana, atĩ nginya maũndũ mau mothe ũratarĩria naguo meragwo naguo mekaga, na nginya atĩ nĩmegũkorwo na nginya karigwo atĩrĩrĩ, kaĩ gũkoragwo na similarity nene mũno atĩ gatagatĩ ka Mũanglikana na Mũgatoriko. Acio ngwĩciria metagwo mainstream churches, na mainstream churches ndikwenda gũthiĩ thĩinĩ wa history, nĩ twĩ harĩa Anglican yaumire ĩrĩa kwarĩ na mũthamaki wetagwo King Henry, the wao Catholics, na nĩ ndikwenda gũtinda ngĩthiĩ in that history, ĩyo nĩ tũrĩ mĩaria mũthenya ũngĩ wayo, but there is no major difference between the Catholic and Anglicans, yes, or the mainstream churches. Yes. Ndero gĩthĩ nĩ mũndũ ũranjĩretagwo Kĩrũkũ, kũndũ gwĩtagwo Naikuru, gaithĩka mũno mũndũ gwĩtwo Kĩrũkũ, ona Dani Mũkũri wa Kĩandituthĩka rĩ nĩarakena nĩ ũratarĩria. Thank you. Haya nĩ wageithio nĩ mũgũtwo Rachel CJPC commissioner wa Kahoskari, aregageithia my boss Simon nĩ andeithĩtie mũno in liturgy. Ndamwona Rachel, ndamwona ona ndi mũndũ ndĩraire ndĩroka ũguo ndona inoro nĩ rũĩ. Inoro nĩ rũĩ. Haya, Chiro Perpetua aranjĩra atĩrĩrĩ, njoroge geithĩria Simon rũcinĩ rwega, geithĩria ndungata ĩyo mũno twatũraga nayo kũrĩa Ithanga Parish. Wow. Ithanga. Ndarĩ Ithanga ndĩ kamwana kanini, kũu nĩ kuo anaka wakwa gathirange wathireire na gaicanjiro. Ndĩkĩrĩ mũthuri. Actually ndaima form 4 ũguo. I was a very thin boy. Koguo nacio no njage ona kũmũririkana no nĩ wake ona ndĩrakũririkana. Haya, ndero gũgeithia nĩ andũ arĩrĩ Purity Paul inaga kwa ya rĩrĩ St. Matthias Mulumba Thika. St. Matthias Mulumba Thika. Na nĩo mainire ũhiki wakwa, congratulations. Yes, nĩo mainire ũhiki wakwa. Na ranjira kuteswo kwake Yesu kulinipa wokovu. Yes. Haya mũndũ gĩgacoka kanjĩra atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩno ya wĩnyerekia rĩ, rĩngĩ mũno nĩguo mũndũ akakũgerio na nĩ tũgeragio na ithuĩ tũrĩ ta a Kenya kana tũrĩ andũ kĩũmbe tũrĩ Kristiano, nĩguo tũgeragio mũno, nĩguo magerio maingĩhaga mũno, no tũgire atĩ kũririkana hĩndĩ ĩrĩa Jesu ekũrĩa werũ-inĩ ũrĩa ageririe, tondũ gũtuĩka ageririo maita matatũ na ndahotekire. Kĩndũ kĩa mbere Njoroge ngwenda kuga, mũkristiano ũrũgamĩte na mĩthingi yake na mĩri yake nĩ arĩthamirie muoyo. Ndũkanetĩkĩre mũkristo ũyũ ũrathikĩrĩria o kanitha ĩrĩa ũthiaga wĩtĩkĩre kũraga thamiri yaku. Na ona kĩrĩkanĩro na injili nĩ twĩrĩte maũndũ marĩa mega mekagei, no marĩa moru moragĩrei. Njoroge angĩkorwo nĩ ũtuĩte itua rĩa kũrũgamia mũciĩ waku na wonanie ndĩ mũthuri nĩ ndĩrageria gũkũruta wega-inĩ wa Ngai na kũrũgamia mũciĩ ũcio waku, ndagwĩta ngwĩraga no tũthiĩ tũkanyue, tũthiĩ tũkarĩve, tũthiĩ tũinũkage thaa 8 cia ũtukũ, thaa 9 cia ũtukũ, maũndũ marĩa mega mekagei na marĩa moru moragĩrei. Thamiri yaku we ũrathikĩrĩria o kũrĩa ũthiaga, kana wĩ mũkristiano kana wĩ mũithĩramu, ndũkanetĩkĩre kũrũga thamiri yaku, tondũ ĩyo nĩyo gagũtongoria na nĩyo karũgamia mbere ya Ngai. Thamiri ĩkorwo ĩ muoyo. Thamiri ĩkorwo ĩ muoyo. Na nĩmo maita maingĩ thamiri nĩ yagaga gũkua, no ingĩtarĩria hanini thamiri tũmĩũraga kahora kahora. Na nĩkĩo waiguire nginya mũthũngũ akiuga a habit becomes a disease. Ta rĩu ũmũthĩ ũngĩtuĩria andũ arĩa tũingĩraga thĩinĩ wa wĩra ũrĩa tũhetwo, ũkona mboci yaku nĩ aima, ũkona nĩ woya karamu, oke ũkoya iratathi, oke ũyũ ũngĩ ũkoya ibuku, oke ũyũ ũngĩ ũgathiĩ ũkoya peteka cia ciringi 1000. Mũthenya ũcio ũngĩ ũgũthiĩ ũmenyerete ũguo, na ũgũthiĩ ũninĩte thamiri yaku kahora kahora kahora. Koguo kĩndũ kĩrĩa kĩa bata nĩ wona ciringi cia 5 ikũgũithĩtio nĩ mboci yaku, ũgathiĩ ũkamwĩra mbeca ici ciakwa nĩ ciaku. Ũndũ ũrĩa mwega mwĩkagei na ũrĩa mũru mũũragĩrei. Magerio nĩ pati itũ, no ona rĩrĩa wageria saidi Kristo ageririo rĩ ndahotekire, ona ndikuona tarĩ rita rĩmwe ũgeretie kũgerio, ũgathiĩ ona kũrĩa tũthiaga nginya irabu-inĩ ũgakora nginya kũu gwitũ irĩtu tuoka na twakwĩra maũndũ mangĩ na kũndũ kũngĩ tũthiaga, no nĩ ũcokaga ũkeyũria atĩrĩrĩ, hihi ndiĩ kana gĩkĩ nĩ mũtwe kana kĩongo nĩ kĩraruta wĩra, kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku rĩ nĩkĩ kĩreka. Correct. No nginya ũhũthĩre
the two faculty iria Ngai atuhengerete riria atumbire ni akunengeire kindu gitagwo rationality mwiciriria waku wa maundu muhingukire waku wa maundu na kiu nikio gitutigithukanagia na nyamu tondu ngurania mundu na nyamu ni gukurana maundu na kindu kiu kingi Ngai akwire kia bata muno it is free will wina wendi na wina uigiririki wa gwika kiria kiagiriire muthoni wa gigani akugeithia onake ni araririkana kanjira atiriri nowadays Anglican Church no ni mari gatatu ka muhu na muthenya na gatatu ka muhu ona indi ni ndona ni marambiriirie gatatu ka muhu kuo ni ta mainstream churches cigoka tondu ni ihinda ria bata muno utarathi ku icio 40 tuingire Good Friday niki tuingire Good Friday tugakorwo tukiexpect gwikatia kau nako riu kau niko gatundu tugetaga na ruga ya kanitha the Easter Triduum wona twarikia kiumia kia ngindu tondu tugukinyite hau na nigucoka ruge wiki cio ithano wona twaingira kiumia kia ngindu tuingira kiumia gitagwo kiumia githeru kana kiumia githure na kiugo gitagwo the Holy Week no muno makiria tu concentrate na thiko ithatu thiko ici ithatu ni ya mbere itagwo Holy Thursday Holy Thursday niguo Jesu ekire maundu ma bata muno maundu meri manene muno wa mbere akiambiriria sakramenti ya ubatiri na kono uririkane erire arikia kene kumathambia maguru na kaune kaundu ga keri akemera angikorwo nduri na share na akira fita angikorwo gwitikira guthambia maguru ni nie you don't have a share in my kingdom tondu ni araga Jesu ko ni guthambia maguru thambia mwiri wothe akemwira uyu ni utungata inshallah ndiramuruta mwikanage ogwo na inywe ogwo ndaguthambia maguru na ne hu tukwaritie mbere ciiko icio ciatha uthie wikanage ogwo no tukocio rigwa kunyenagirwo utukocio nigwa betrayal na tu agicoka kiambiria sakramenti ya Eucharistia ugituiria maita maingi thaa inyanya twathie mitheria tuthia thaa inyanya yo thaa kenda andu guthambio maguru ni turutaga Eucharistia thiini wa tabanako igathie kaigwo haria hagiriire na andu makaheo ihinda ria gutio tondu Kristo ndari kuo ni munyite Good Friday muthenya wa bata muno ucio noguo thiini wa thii yothe tutarugaga mitha tukoragwo na service iganete icunjĩ ithatu tugakona gicunjĩ kia mbere ya guthicora njira ya mutharaba ya guthikiriria station ici 14 Jesu ni athie ni anyitwo Jesu ni agwa ria mbere ni agwa ria gatatu ni acemania na atumia maramuririra na maundu macio tutimekaga tetari o mutugo ni ihinda ria kurikira thiini wa witikia witu kigiko gicunjĩ kia mbere twaingira no karora tutiambagia na ritwa ria ithe tuthia tugaturia maru ithuothe nake batiria gakoma haria mbere uguo ari ruri rwa kweneana kuri Kristo muthenya wa bata muno Friday Good Friday arikia ndagika ta igiri uguo agokira kaigane tukaingira gicunjĩ gia keri tugathikiria mugambo wa Ngai twarikia mugambo wa Ngai na ndakwa muthenya ucio tutiugaga mitha tugacoka tugakorwo na mahoya ma kuhoera andu mwanya mwanya tukahoera Ayahudi tukahoera andu aria mambithirie Jesu tukahoera andu aria matoe Ngai tukahoera andu othe ndaraca cia kanitha mahoya kindu 10 kana 11 uguo ona twarikia uguo tugacoka tugakorwo na itia kana imoja ria mutharaba kunengere itagwo na githungu the veneration of the cross ni gutia Kristo na ni kuigua wagirwo haria thutha batiri agoka kaiga onei mutu wa mutharaba uria muhonokia wa thia cunjurite nakio kirindi gigacokia gikaiga ukai na mwitikire tuutie gutia Kristo cio rakwa ni undu witu na gutuonia ati ona ithue no gugakinya rita tuturania na Kristo cio muci wa iguru ni mahitia mu Kristiano mugatoreke ukorwo akirika o Kristiano o Ngai ni makiria hindi ya Easter kona mundu ni andu angi Catholic kona hindi ni mundu arikagira makiria ni kwenda kwira gukua guthinio gutandirwo kwa Jesu Kristo niko gatoro gaitu na ko Kristo ndakuire weteke witu ngere watuhu actually a Kristiano metagwo marikire muno makiria na taribu ngithie tonda na thie ciana nja kuria Kristiano wathirire ihinda riri niguo Kristiano maiyuraga kanitha nginya na kuria matiganirie kanitha njugua ati ona kanitha imwe ciatirwo disco kuni uguthie nginya makore muthenya ucio gutire wira mekuruta because they understand fata wa ihinda riri tata twarerere twina ndagika ingi 10 ciumia cithano ri kuma riu umuthiri tugukorwo tugithoma kina na niguo ndakwira after we study the state of the nation athikabu ni matutongoragia na ni tuhengeragwo thiini wa Lenten campaign ya ibuku riri ndirakunengere na wona maundu maria mothe twaragiriria tari wiki ya mbere ungeria hau kindu page
kenda kana 10 ni ugakora tukiarĩrĩria ũhoro wa the rule of law, no, the civil responsibility. Why 40 days? Yes, iyo iho. Why the Kenyan Lenten campaign? The Lenten campaign renda uthie page 13, page 13. Page 13. Page 13 iratiriri civil responsibility. Kimya kia mbere civil responsibility. Civic responsibility. Nongo niguo ndakwira nigwitwo turetwo tuthumenye bururi uyu witu ni mweru. Nongithia page ya mbere Njoroge ni ukuona the front cover, ni ukuona thimu yo gukwirite the front cover irakwira unity in diversity promoting good neighborliness. Igacoka tugatongorio ni ciugo cie hau ciumite Ephesians, preserve the unity of the spirit by the peace that binds you together. Kana na ciugo ici igatwira tutongorio ni wega wa Ngai nigetha tukare ria Ngai endaga. Ugacoka kona mapu yo ikarite hau ya bururi wa Kenya. Koguo kibe kia mbere ni turerwa atiriri ona ino civic responsibility twina kihoto ya kurugama na guthura atongoria aria tungiendera aria mwiendeire na mathuro na njira iria yagirire na gukorwo na uhoro wa democratic governance and social participation. That's the thing. Kinu kibe kia mbere rukuma riu Sunday kuma umuthi kana kuma Sunday tuyo kire Sunday niyo ikire muno tuguko tukiarĩrĩria maundu ma civic responsibility na muno makiria ona tuthie thiini wa ibuku ritu ria gatiba article 10 sub article 4 iria yaragĩrĩria uhoro wa the principles of the good governance. Correct. Tukamenya the rule of law, the patriotism. Tarigu karora na tuka encourage andu aitu na muno makiria andu ethi matige kunyarara bururi wao, andu mende bururi tondu bururi uyu nduri na spare na bururi uyu wathuka bururi wao ni wathuka na rucio rwao nĩruo rutakagĩrĩra na rucio rwao nĩruo rugakorwo rwĩ rũru. Kiumia gĩa kerĩ turore uhoro wa respect of rule of law by all. Uguo nĩ kuga atĩrĩrĩ tutiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tukiuna watho nĩgetha twĩkenie kana kũbendi watho nĩgetha tũkenie andũ arĩa angĩ. Twagĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩra kĩhoto kĩrĩa gĩkĩrĩtwo na reke njĩre andũ maita maingĩ andũ aingĩ twĩciragia ithuĩ nĩ ithuĩ tuoka na watho. Aca, watho warĩ o kuo kuma kĩambĩrĩria gĩa thĩ na ũngĩrora ciarĩtwo kĩambĩrĩria nĩkĩo matũmaga tũtũre tũherete tondũ merirwo nĩndamũiga mũgũnda ũyũ wa mwago no mũrĩe kĩrĩa na kĩrĩa kĩngĩ no kĩrĩa kĩmũgũnda gatagatĩ mũtige kĩatea mehia makĩingĩra thĩinĩ wa thĩ nĩ ũndũ wa kwaga gwathĩkĩra watho. No watho ndwarĩ na hinya na ũigĩrĩrĩki mbere ya kĩhoto kĩa mũndũ. Kwĩ maita maingĩ tũbendaga watho no tũtiagĩrĩirwo. Nĩndakĩona atĩrĩrĩ nigetha tugie na kiria muthingi wa maundu maria mega ta kwathwo wega na gukorwo na andu atungati ega andu arĩa maratungatĩra mũingĩ ega rĩ no mũka tunine corruption. Tutigĩrĩre andũ othe nĩ maiganana tucoke tutigĩrĩre atĩ nginya indo ciothe cia bũrũri nĩ ciagaywo gaturi gothe ga bũrũri ũyũ wa Kenya mũndũ atekũigua ta atarĩ part and parcel ya bũrũri wa Kenya. That's the point. Ĩyo nĩ wiki ya kerĩ na ngĩririkana nĩ njũkĩte haha Njoroge 2019 athikabu aitũ magĩtũtongoria makiuga nĩ tũkũ launch kĩndũ gĩtagwo the anti-corruption campaign na kĩronjwo kũrĩa Thubukia na athikabu makiuga tũtigũcoka gwĩtĩkĩria ateti kana andũ turona mena questionable character thĩinĩ wa magongona maitũ na maũndũ macio magĩtuĩka affected. Tũgĩcoka tũkĩrwo atĩrĩrĩ maũndũ maya matũteithie tondu riria ungumania waingira thiini wa bururi mwana wa muthini ni wacabaga na thini ni waingi ugathie thibitari yo hau hanyu haria ikindo ugacoka ukerwo guku gutire ndawa thii ukagura chemist hana na mundu riria thie kugurira ni urao ni thate thibitari. Koguo tukerwo atiriri tungini na ungumania thibitari ni ikugia ndawa ciana ni iguthoma barabara ni iguthondekwo ma university matigukorwo na migomo aborithi ni mekurigwo wega matirehakagwo barabara-ini no ri ni undu wa corruption maundu maya mangi mothe. Tariguo muthi ukaingira handu ukienda document ya thirikari urerwo coka muhuko na nduri kindu ukienda guthondekwo ona ukienda nginya ambulance no nginya coke kindu ona ukienda nginya kuigirwo mundu mochari no urerwo rehe kina. Koguo maundu macio ni muturorio we respect the rule of law by all mundu wothe na Kristo kuria guothe uri witikire gwika kiria kiagiriire ihinda riria riagiriire na uria wagiriire na gukwagika guo. Kimia kia gatatu ni ndona turore horo wa human trafficking ni uragai wa binadamu and that is a modern day slavery. Na gĩkĩ nĩ kũria akristiano aitũ harĩa hothe marĩ mũndũ rĩrĩa aima bũrũri wake agĩthiĩ bũrũri ũrĩa ũngĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ kũmenya maũndũ maya ngũgweta haha. Ndũkanaime bũrũri waku ũthiĩ bũrũri ũrĩa ũngĩ ũtekũmenya kũrĩa ũrathiĩ gũikara.
ndukanaime guku toy wathi guikara ku. Yes. Haya. Ndukanaime haha thirikari itoy. Tondu aingĩ maimaga na mũrango wa thutha thirikari ĩtekũmenya, ũkerwo na ndũgathiĩ embassy nĩ niĩ ngũgũtwarĩra maratathi maku, ũgacoka ũkerwo kata kana kũrĩa kũngĩ na sorry nĩ kũgweta kũndũ ta kũu ũguo no nĩguo gũkĩrĩ nĩ kũraheanwo mawĩra ma mandagĩtarĩ na matereba na kĩrĩa kĩngĩ, no aima gũkũ kerwo we wathiĩ gũthambagia nguru kana gũtuĩka the prostitute. Na nĩ tũtarĩirie maũndũ ma thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ nĩ gũsummarize the avenue ya kũrĩa maũndũ mamonekaga. Ũndũ ũcio ũngĩ ndũkanaime gũkũ ũtena legal document ĩrĩa nĩyo the passport ya bũrũri na visa ya kũrĩa ũrathiĩ. Na number 4 ndũkanathiĩ na one way ticket, korona ya gũcoka, the return ticket. Tondu maita maingĩ andũ moyagwo magathiĩ makarĩhĩrwo one ticket, wakinya kũrĩa ũgatigwo kũu ndũrĩ tigiti, ndũrĩ mũndũ ũĩ, ndũrĩ na mbeca. Na reke ngwĩre Njoroge, mũkwĩragwo nĩ mũgĩkũyũ mũndũ ũtathiaga no nyina ũrugaga wega. Ithuĩ arĩa tũikaraga bũrũri-inĩ nĩ ithuĩ tũĩ freedom nĩ kuga atĩa. No ngĩmĩaga mũthenya ũmwe bũrũri waku ũgathiĩ kũrĩa ũgacemania na andũ ũgetagio maratathi, nĩ hĩndĩ ũngĩmenya gũkorwo kĩu nĩ kiumia gĩa gatatũ. Tũgirĩrie ũhoro wa nginya ciana kũiywo, tondũ icio nĩcio ciĩra tũrĩa twana nginya tũraiywo tũgatwara mabũrũri mangĩ kũrutio wĩra wa waganu, ũhoro wa kũhũthĩrwo na ndawa cia maũndũ macio mangĩ mothe, na nĩ tũmatarĩirie. Rĩu magacario mathomo ma gũtwarana na thimũ icio nĩ methio na mehauo, na ũngĩthiĩ tarĩ for example kiumia kĩu tarĩ kia human trafficking nĩ ũgũkora kĩndũ kĩrakwĩra atĩrĩrĩ the spiritual reading, nĩ ũgũkora kĩndũ gĩtagwo ibuku rĩa Thama, Exodus kĩongo gĩa 3 nĩ ũgũkora maũndũ macio mothe. Nĩ ũgũthiĩ Corinthians kĩongo gĩa 10, Corinthian wa mbere kana Korintho wa mbere kĩongo gĩa 10, na nĩ ũgũthiĩ nginya Luka 13 mũhari wa mbere nginya 19. Thank you. Haya, kiumia gĩa kana rĩ, the food security. Ndĩrona tũrarĩrĩria ũhoro wa maũndũ merĩ ma bata mũno thĩinĩ wa kanitha. It's a shame atĩ nĩ thoni na gĩconoko kĩnene mũno atĩ twĩ mĩaka 60 hakuhĩ 6 kumĩrĩa twagĩire wĩyathi, no bũrũri wa Kenya mamirioni ma Akenya nĩ mararemwo nĩ kwĩhũnia kana kũigĩrĩra irio metha-inĩ kwao. Mamirioni ma Akenya andũ nĩ mahũtire na andũ nĩ mekũhũta, na tũtigũkwĩra atĩ kwĩna ũndũ tũgwĩka atĩ tũgũteithia nĩgetha mana maime na igũrũ, no twĩna ũigĩrĩrĩki wa kuona atĩ nĩ twagĩa na abundance food. Tondũ kĩrĩa ona kanitha raiga atĩrĩ haha, bũrũri wa Kenya Ngai atũhete bũrũri mwega wĩna ũnoru, bũrũri nginya kuraga, no nĩ ũndũ wa unfortunately nĩ tũraremwo nĩ gũcokia nĩ kwĩhũnia na tũhetwo bũrũri mwega wĩna nginya rĩera rĩega. Rĩu tukeyũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ tũtareka ithuĩ tũtarĩ a Kenya gũtiga twĩna kĩndũ gĩa kũrĩa? Njoroge nĩ tũkũria andũ aitũ na nĩ tũkũbatara gwĩka nginya serious civic education na kũmũteithĩrĩria bũrũri ũyũ. Maita maingĩ thikũ ici tũrahengerwo mbegũ tũtangĩ replant kana tũtangĩhanda rĩngĩ. Ũmũthĩ ũngĩthiĩ kũrĩa kwanyu Ikinu, mbembe ĩrĩa wahanda ya Pioneer ndũngĩmĩhanda rĩngĩ kĩmera gĩkĩ kĩngĩ gĩũkĩte. No niĩ nĩngũririkana ndĩ kahĩĩ kanini, mami na cũcũ ndonaga magetha mbembe magathiĩ magacagũrania ĩrĩa njega ĩkaigwo, ĩyo nĩyo ĩkahandwo na macitaga mbembe cia Gĩkũyũ na ikahandwo na ikamera na ikagĩra. No rĩu nĩ ũndũ wa maũndũ technology na kanitha nĩ yarĩtie maũndũ maya, na no ngũribae wona wainũka he baba mũtheru warĩ kuo wetagwo Paulo wa Gatandatũ, andĩkire ibuku rĩtagwo The Development of the People, na lugha ya kanitha rĩtagwo The Populorum Progressio, na rĩkiuga technology ndĩgũke kũnina maũndũ marĩa mega. The Populorum Progressio of the social development of the people, ndĩgũke kũnina maũndũ marĩa mega ma andũ na nĩgetha mahinyĩrĩrie. Na nĩ ngwarĩria andũ aitũ a Mũrang'a haha na ũnjĩtĩkĩrie. Kwanyu nĩ Mũrang'a ha? Gwitũ nĩ kũrĩa Mũrang'a Kĩgumo. Mũthithi. Tũrakinya rita tũkerwo ta rĩu ona ndĩrainũkĩte ihinda rĩte haraya, ndĩrakora andũ rĩu nĩ marerwo rĩtigai kũhanda mbembe na mboco, kabai mũgũnda na kĩndũ gĩgwĩtwo makorobia ma haci. Ti moru, nĩ mega, no mĩgũnda nĩ ũrĩa yanyihire rĩ, wona twahanda haci rĩ nĩ twakaba mũgũnda, mbembe na mboco itingĩ gũkagĩa kĩruru, nĩ kwagĩa kĩruru. Koguo nĩ ũgũkorwo na mbeca no ndũgũkorwo na irio cia kũrĩa iria ciagĩrĩire, ũrĩrĩaga irio plastic, ũrĩrĩaga nduka. No wĩna mbeca na rĩngĩ mbeca icio na itiraigana,
na kutigika atiriri ici turaria ni ciratuma mĩrĩ itũ ĩkorwo ĩtarĩ na hinya mwega wa mwĩrĩ na mĩrimũ mĩingĩ tũramĩgũra nduka. That's the thing. Where are the root tubers? Mĩanga cia ngwacĩ gatekio no rĩmwe tũragĩa ciana tũkaragĩa ciana goigoi tondũ tũragio nĩ spaghetti. Kana gakinyita homa ũguo na nĩ gatũrio no gakomire thibitarĩ na nĩ homa. No ithuĩ twĩihĩ twaheagia marigũ na ndũma kuona ona mamu anyanga nĩo gĩtakĩmira ndona tarĩ ũndũ. Yes. Ona ndũngĩathiĩ thibitarĩ nĩ homa. Ta rĩu kũrindirwo marigũ mationeka tarĩ ũhoro ndorigwo mũthĩ irigũ rĩatuĩkire ngũrũni. Ukionire kwanja nona irigũ rĩa kũrindwo na matari na makindori. Na makindori. Exactly. No rĩu mũthĩ tugacoka tũkorio nĩ kanitha. Tutige kũhũthĩra indo ici ciĩna chemical mũno. Ya tutige gũthũkia mĩrĩ ĩno itũ. Because mĩrĩ ĩno itũ nĩ mwene hekalu ya Ngai. Ũndũ ũngĩ ndona tũrerwo kiumia gĩa gatano nĩ tũraringĩrĩria ũhoro kana kiumia kĩu gĩa kana nĩ tũkaringĩrĩria ũhoro wa climate change. Exactly. Ati ũhoro wa ũgarũrũku na ũcenjia wa rĩera. Noguo nĩguo ngũkwĩraga ithuĩ twĩna participation. Tari Njoroge ũngĩtuĩria niĩ nĩ njũĩ no ũhenanirie we wĩ mũnini kwanyua na fertilizer mwamĩonagĩra ngathĩti-inĩ twĩkĩraga thumu wa ng'ombe na wa mbũri wa mahiũ rĩu fertilizer ĩrĩa tũkĩte nayo rĩ imwe na nĩ cianinirwo mabũrũri marĩa mahũthagĩrwo ma nanja tũrareherwo fertilizer ciahũthagĩrwo 16th century na tũgatua cio nĩ ũndũ tũka twamĩitĩrĩria mũgũnda ona ũgĩgathiĩ kũrĩma kũu ũgakora fertilizer ndĩrĩ yanira no nĩ kũgĩaga andũ arĩa moĩ science wega nĩ kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo evaporation koguo tũkambia na fertilizer imwe nĩ salvate koguo tũkambia ku experience nyamũ iria ciĩtagwo the salvate rainfall nĩkĩo na nginya mabati mekĩrwo tũkĩnina mĩaka 2 mĩaka 3 mabati nĩ magacu ti kwenda mbura ya acid exactly koguo ithuĩ twĩna itemi na nĩkĩo tũrorio andũ aitũ nĩgetha tũhote gũkorwo na food secure kana tũkorwo twĩ country ĩrũgamĩrĩire ngwĩciria no ĩmwe yetĩtwo nĩ mũgathe Uhuru wa Kenyatta one of the big 4 agenda nĩ twagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ are we encouraging organic farming maũndũ maya thumu wa ng'ombe na gũtirĩ kũndũ ũthiĩte rĩ tũngĩhanda naguo irio itingĩkũra tũngĩamba kũnina mĩgũnda thikũ 2 rĩ bũrũri ndũngĩagĩra tũrarora ũhoro wa Lenten campaign na maũndũ marĩa ciumia ithano akristiano wa kanitha wa Gatoreki mekorwo makĩrorana noguo twambirie na kiumia kĩa mbere tuka gĩa kerĩ tuka gĩa kana mathomo nginya marĩa mekorwo magĩkorwo tũrathiĩ wiki ya gatano tondũ wiki ya gatano yathira nĩguo tũkaingĩra kĩndũ gĩgwĩtwo thigũkũ ĩrĩa nene mũno